Moatori, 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 wadagotua. Koina ndena tha nyingĩ ota mũhiki ũkũrĩrĩra mũrũme ũrĩa mũtuĩrĩire orĩrĩ mahikania matanakũra tondũ marakara ma Ngai maikũrũkĩte na ũru mũingĩ agakũgarũrũka bũrũri ũyũ ũkahonoka wa mũrũ gĩkĩ kĩgũthangũria hihi ndũngĩhota gũkĩgita na Ngai mũndũ ũrĩa ũkwĩitha thakame-inĩ ya Mwathani. Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra mwanake kiritithia thuti kagĩo mũrogi okire ũtukũ akĩoya ng'ama harĩa yanoreire. Gĩkĩ gĩgũthangũria hihi ndũngĩhota gũkĩgita no Ngai mũndũ ũrĩa ũkwĩitha thakame-inĩ ya Mwathani. Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra mwanake kiritithia thuti kagĩo mũrogi okire ũtukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire. Hĩndĩ gĩkĩ kĩgũthangũria hihi ndũngĩhota gũkĩgita no Ngai mũndũ ũrĩa ũkwĩitha thakame-inĩ ya Mwathani. Mũthuri ũngĩ akĩnjĩra mwanake kiritithia thuti kagĩo mũrogi okire ũtukũ akĩroga nyama harĩa yanoreire. Rĩu nĩ uthĩte njĩyothe ndikuona ta kwĩ mũndũ ũngĩgwatia nda wĩiguĩte naguo ũũgĩ wa ndũkongerereka andũ magakĩrĩrĩria kũũrana na Ngai nĩgetha ciugo iria ciaririe ihinge ti andũ nĩ makeninaga na ũũgĩ wao. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku aiyũria andũ naroaga nduĩ andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai na nĩma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku. Maitũ mwarĩ gwagĩthiĩ sekondarĩ wamũthecithirie cindano ya mĩaka ĩtano akinya kwagĩgĩtĩka ciĩrũnde oigage na ngoro nĩ wamũheire marũa gĩtige kũria kayũ gaciarwo rĩ na nĩwe watuire nda ya mwarĩ ngũmbĩrĩra. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku aiyũria andũ naroaga nduĩ andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai na nĩma ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku. Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku
ayũria andũ naroaga tuĩ andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai na nĩ mandũrĩtha ingĩrĩire kũĩ ũkĩeria gĩtĩ kĩa mũhunjia kĩiga gĩaku Nĩ ruo rwaiguirwo na kĩria kĩrĩrarama na ndakirĩkaga gĩcaya nĩ ruo rwa ciana hekaruo kaiguagwo nĩ mũndũ arĩ werũ-inĩ na gatiguanagĩrwo mũndũ aiguage wika nĩ maciaro makaruo na njiguĩte ndĩ wika nĩ gabuku Ngai arandĩka na nditirirĩtwo horerai maciaro meo makũiguithio ruo na mũkengu wa thahabu yagererio mwaki-inĩ Hĩndĩ rĩu kuona nĩ wĩkĩrĩte kanua gaku aruoro rĩrĩ gatumũraga hĩndĩ yothe ngwĩre thengio na nĩ wananguraria ngaigua ruo rũkĩrũku no nĩwe mũtharia wa ironda ciakwa na mũhonia nĩ maciaro makaruo na njiguĩte ndĩ wika nĩ gabuku Ngai arandĩka na nditirirĩtwo horerai maciaro meo makũiguithio ruo na mũkengu wa thahabu yagererio mwaki-inĩ Indi mathabu ma mũndũ angĩmĩkĩkaga na karĩkia akona kĩambĩrĩria gĩa nginya kĩrĩkĩro makĩona ngĩthira Ngai akanyonera gũtũra ti-itherũ ngũgĩtũra nginya ngũigania matukũ nĩ maciaro makaruo na njiguĩte ndĩ wika nĩ gabuku Ngai arandĩka na nditirirĩtwo horerai maciaro meo makũiguithio ruo na mũkengu wa thahabu yagererio mwaki-inĩ Ninde maciaro makaruo na njiguĩte ndĩ wika nĩ gabuku Ngai arandĩka na nditirirĩtwo horerai maciaro meo makũiguithio ruo na mũkengu wa thahabu yagererio mwaki-inĩ Kithio mathabu magĩkagwa no rĩrĩ rĩa Mũrungu niĩ ndikũgwa kuona kĩndũ kana njage ndathũire na ngamenya atĩ ndarĩkĩtie naniĩ akorwo tarĩ na indo ndagũthũire akorwo tarĩ kĩndũ mũgathe agĩte mbeca wĩ muoyo mũgoce nĩũkĩrĩte wĩna indo arĩ mbĩrĩra
Ini muthuri ungi nierigite kwĩita nĩgũtindĩkwo nĩ ũtũũro wa kwaga nawe no mbeca wagĩte wĩ muoyo gatha Ngai amũkĩeyo nĩ muoyo akorwo tarĩ na indo ndagũthũire akorwo tarĩ kĩndũ mũgathe wagĩte mbeca wĩ muoyo mũgoce nĩũkĩrĩte na indo arĩ mbĩrĩra. Ini akorwo tarĩ na indo ndagũthũire akorwo tarĩ kĩndũ mũgathe wagĩte mbeca wĩ muoyo mũgoce nĩũkĩrĩte na indo arĩ mbĩrĩra. Ini akorwo tarĩ na indo ndagũthũire akorwo tarĩ kĩndũ mũgathe wagĩte mbeca wĩ muoyo mũgoce nĩũkĩrĩte na indo arĩ mbĩrĩra. Ngai okay. Nĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua ngona andũ arĩa angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngahoya Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩ mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩũrakinya Ngai anjererie kĩeya nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake na ninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rotonga. Nĩnjũkĩraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa ngona kĩo mũthĩ ngaiga rũciũ nĩrũkerĩrĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩũrakinya Ngai anjererie kĩeya nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rotonga. Mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩũrakinya Ngai anjererie kĩeya nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage. Mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩũrakinya Ngai anjererie kĩeya nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rotonga. Masakaya nake kwiha nduni akinya kwa nduni akimanyitithia akimejithia nderu ciao cia mwena ũmwe harĩa waconokeire Ngai agũcokie ho
na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Niĩ mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩanjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ tangĩcirie Ngai andũ mangwĩre nĩ aragũthundũra rĩarĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Ni maingatire Javitha woi na gĩconoko mwana wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka Ngai akĩrehe mbara othe magĩtukanĩrwo macokirie Javitha na gĩtĩo kĩnene ni arĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ ni makũinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Hindi harĩa twaconokeire Ngai atũcokie na gĩtĩo kĩnene matugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu citũ cimerete rĩngĩ arĩa waconokeire makũinamĩrĩre hindi harĩa twaconokeire Ngai atũcokie na gĩtĩo kĩnene matugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makũinamĩrĩre. Asante mwiroreri wa Githima TV, Githima gitahwaga karibu sana umuthi ni kigoco kugoca ni jetagwo Mantito msanii na niko igaleka live Monday to Friday umuthi ni kigoco Wednesday kiria tukurehagira na mundu gwitwo DJ44 Kenya no umuthi twina bandi hiyo muno kuma kuria mwena wa Ruiru ni Ruiru itagwo Gospel Movers Kegosho Live Band na ndĩrakĩmenya kũrĩa mwena wa Facebook page ya Githima TV nĩ mwandĩkĩte mũno nyĩmbo iria mũkwenda tũmũthakĩre ũmũthĩ ona ningĩ request cianyu nĩ ndĩramenya nĩ mũikĩtie na njĩra nene na before njĩtĩtie request icio nĩ wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca tukiuga nĩ tũrĩkĩrĩrie ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 tuge nĩ tũkinyie harĩa gatũro ka Ndeto ndĩna mbeca ciringi 300 iria ndĩrakũnengereria ũmũthĩ munya wa kigoco turathie haria M-Pesa ni undu wa jijenge sasa haria M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number lipa na M-Pesa paybill number 301 8585 301 8585 301 8585 account number ugekira GMT account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 Ndeto ugakorwo ringite wega biu kainuka na 300 mbeca baribari na ndirakuririkania uthake maita maingi o to ria kwahotekeka na witikire we utakinye miaka 18 usicheze tafadhali akina boss baby ndugathake as long as ukinyetie miaka 18 usikubali kucheza
muthako uyu ni wa andu aria makinyitie miaka 18 na muthako uyu ni muhitukie ni BCLB ni muthako wa gukunengereria mbeca ngiri 300 o ringi turathie haria M-Pesa paybill number 3018585 3018585 account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 ndeto yo gakorwo ringite wega biu no gakorwo ugikira maita maingi o to ria kuhotekeka na nie cikihanda thaa 11 na dakika 45 nengererie mundu ngiri 300 thiini wa Githima TV. And Bolton Singer nimekuona sana urakiuga wikuo sana Kapur Esther ndakuona urakiuga tune show iko fire uthakirwo rwa mundu gwitwo Samikei ndingeriganirwo Lilian Jerry ndakuona mundu gwitwo Costa Su kuma kule mwana wa Qatar Rudwat kuma Qatar ona akere ndakuona Kitwa Johi inyothe mutwirораgira kuma kule mwana wa diaspora karibuni sana thiini wa kigoco gitu kia umuthi ndenda tucokererie rwimbo-ini na tugucokereria ginya turirikia tutirarugamia kwambia thaa ici hakuna kusimamisha koguo we na ha ne guteithio ni mundu gwitwo Eunice ne gukorwo agitwikirira paybill ino o tugithie na mbere koguo we hau uri we hau mucii ukorwo githaka paybill ya 3018585 3018585 account number wekire GMT na GMT gwiraga ni capital letters account wekire GMT amount wekire ciringi 99 pin ni yaku pin yako siri yako no thake maita maingi o to ria kuhotekeka as many as nigo kwirago maita maingi o to ria kuhotekeka sawa o ria tukauga ndenda tucokereria rwimbo-ini but tugeithio ni njambere ya inithia wega pio ndenda itugeithie na introduce band ndukumaeta maritwa kana ki ukuheana kuria mukoragwo then tuthie na mbere rwimbo-ini na tuga ni rwimbo tuthie pio mpaka tumalizie sawa haya geithia jeshi kugerera kamera eno ihaho mwirori wa Githima TV mwira wa Githima gitahwa nikio tuoka ringi njitagwo Njoroge andu makenete muno manjitaga Njoroge wa kigoco marakarite manjitaga Njoroge bado okay badino itagwo atia bandi itagwo Gospel Movers Kigoco Live Band ngenda gutuona YouTube Facebook TikTok kila handu icio no nginya tukuheana ndĩrenda ũmere atĩrĩrĩ muonekaga rĩngĩ ku Sundays kana kũrĩa mũinaga kũu nĩkuo ndĩrenda tũmenye nĩgetha andũ arĩa makĩmwĩroragĩra kana arĩa mũnyitanagĩra nao rĩ tuonekana meku andũ kũrĩa gwitũ kwa AIPCK nĩkuo tũinaga mũno kwa Idi nĩ arĩa tũtendaga itherũ ani no ame ndĩ waku ũguo tũtiendaga kũrehererwo kĩrĩa ithuĩ no tũkũringe na tũthiĩ tuge mwathani agoco ithuĩ tũgũtamũraga na tukauga mwathani agoco na tukainithia kigoco ni anyway murori wa Githima TV Githima gitahwaga korwo ugiingira haria paybill ya 3018585 3018585 account number wekire GMT amount wekire ciringi 99 mbeca vari ne ngiri 300 na muthako ni muhitukie ni BCLB na muthako wa andu aria makinyitie miaka 18 no thake na wigiririki tondu muthako kana betting no ikorwo igigukuira meciria niguo twitaga addiction tucokererie rwimbo-ini hutia kinanda kiu tuigue kana gi chonjo kabisa twende kazi na morata otanari ange lakini ajoe lele tamoe nyete kendo kega kigoro ikamotiga ginya koimathe nyete kendo kega kigoro akondekera aire zakayo koero meya ne kendo kega kuri zapu na kuri vega
Ineria ndatuire ĩtetie njĩra nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩero kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya ngoima nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo koerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ndigũkũhoya maingĩ Mwathani no nĩndahoya ũnjikaragie ndakinya gwaku ngaheo thũmbĩ na ndũre nawe tene na tene nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo koerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩu Mwathani nĩ ũnyonete ona gũthambia nĩ ũthambĩtie gĩtege matũ wĩigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩ thĩ ĩno nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo koerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩrĩa ndatũire ĩtetie njĩra nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩero kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya ngoima nĩaete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa ire Zakayo koerwo meya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Nitho citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũrĩa no mwe igũrũ ritũ cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate ĩni acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩthira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩkĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi etagwo Ngai wa ihinda rĩkĩ. Wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matiwe ũtungataga Ngai wa ihinda rĩkĩ agĩũka gĩkũonia kĩgocie nawe acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩthira ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra ihinda rĩkĩ. Nimejira Samusoni njuĩrĩ nĩgwathire matiatungataga Ngai wa ihinda rĩkĩ akĩrĩrĩra Ngai amũcokerie hinya acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩthira ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra ihinda rĩkĩ. Ini acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩthira
ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩkĩ. rĩrĩa Jesũ agacoka kũgĩra Managĩ, na Managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, namo magathakara Managĩ make. Twana tũtũ twendete mũkũri, rĩu inyuĩ mwĩ Managĩ make. Magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, namo magathakara Managĩ make. Magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, namo magathakara Managĩ make. Nderiragĩria ũtonganie ndegere na indo mũtũrĩre-inĩ, nĩndatũraga hoyaga mũno Ngai anjigue ahe ũtonga. Nderiragĩria ũtonganie ndegere na indo mũtũrĩre-inĩ, nĩndatũraga hoyaga mũno Ngai anjigue ahe ũtonga. Ndaheo ndikomaga ndikomaga handu mĩhang'o, ndaheo ndikomaga handu mĩhang'o. Indo ciaingĩha wayo kĩingĩha nĩnjake thingo cia mahiga, cirigĩra indo nĩguo itingaio njoke nyandĩke niĩ mawocimeni. Indo ciaingĩha wayo kĩingĩha nĩnjake thingo cia mahiga, cirigĩra indo nĩguo itingaio njoke nyandĩke niĩ mawocimeni. Ndaheo ndikomaga ndikomaga handu mĩhang'o, waheo ndũkomaga ndũkomaga handu mĩhang'o. Oro ũtukũ nĩmatarania atĩ nĩũkũiywo nĩ aruti a wĩra, na ndingĩhota kũruta nyiki na ndirĩ mũndũ niĩ ingĩoka. Oro ũtukũ nĩmatarania atĩ nĩngũiywo nĩ aruti a wĩra, na ndingĩhota kũruta nyiki na ndirĩ mũndũ niĩ ingĩoka. Ndaheo ndikomaga ndikomaga handu mĩhang'o, ndaheo ndikomaga handu mĩhang'o.
aha gotire kindu kia goro ta thayo wa maurio eanagwo ni Ngai Mũmbi Jesu akĩambatanĩire nĩ thayũ wa mana mũtigĩro ũrĩa ũtangĩona nĩ mũndũ nĩ thayũ thayũ ũrĩa wa ma Jehova ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nawe thayũ thayũ ũrĩa wa ma Jehova ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nawe ngwenda wechiragia ati watonga tene nayo riu rora wakire nyumba cia maingi gĩa cumo kanjĩka mbakari toro ndonago gĩcirio rũkokaku ũthayũ thayũ ũrĩa wa ma Jehova ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nawe thayũ thayũ ũrĩa wa ma ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nawe ngwenda thayũ thayũ ũrĩa wa ma Jehova ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nawe ngwenda thayũ thayũ ũrĩa wa ma ũcio umĩte kĩrĩma-inĩ nawe ngwenda Nakuoire rĩrĩa ndabatarĩte githĩ nĩ waiguire we Ngai wakwa ũhingũrĩte kũrĩa kwa ingĩtwo ngagĩtĩkĩria ndonye ihingo-inĩ ciakuo ũrĩa wĩkĩte arata akwa matingĩka nĩwe ũnjĩraga ndigũtonyerera twathire nawe ihenya rĩa gũthĩnĩka na tũkiumĩra nawe tũgacĩra-inĩ na gũkena-inĩ nĩ wega ũngeneirie kĩrathimo-inĩ nĩ thengio nĩ ũrĩa ũthiĩte ũgĩthikaga marima mbere yakwa Elohimu tiga ũkoretwo wĩ wa hakuhĩ mũno tondũ atathuri no tũrainwo thimo ũrĩa wĩkĩte arata akwa matingĩka nĩwe ũnjĩraga ndigũtonyerera twathire nawe ihenya rĩa gũthĩnĩka na tũkiumĩra nawe tũgacĩra-inĩ na gũkena-inĩ nĩ wega ũngeneirie kĩrathimo-inĩ ndagũkaire rĩrĩa ndabatarĩte githĩ nĩ waiguire we Ngai wakwa ũhingũrĩte kũrĩa kwa ingĩtwo ngajĩtĩkĩria ndonye ihinga-inĩ ciakuo ũrĩa wĩkĩte arata akwa matingĩka nĩwe ũnjĩraga ndigũtonyerera
twathire na ihenya rĩa gũthĩnĩka na tũkiumĩra nawe tũgacĩra-inĩ na gũkena-inĩ nĩ wega ũngeneirie kĩrathimo-inĩ Mojeti modeithia mondirĩrĩri Ngai moneita Ngai ũtaotagwo rĩrĩa mbara ciokaga ũkaga wĩhumbĩte ũhoti ũkandũĩrĩra ĩni ũndũ wagerera ona itarĩo ũnjaragĩrĩria rĩrĩa ngirĩte ũkuagĩra mĩrigo ũmũke mũhe imĩara mano hatĩka-inĩ Nimeya makona magetune atea maneta meriaga karaku uthaithaga muno ngukuĩrĩrie nĩguo ũerie twanane nawe ni ũndũ wagĩrĩra ona itarĩo ũnjaragĩrĩria rĩrĩa ngirĩte ũkuagĩra mĩrigo ũmũke mũhe imĩara mano hatĩka-inĩ Ũndũ wagerera ona itarĩo ũnjaragĩrĩria rĩrĩa ngirĩte ũkuagĩra mĩrigo ũmũke mũhe imĩara mano Jehova nĩ ndakwambararia ningĩkũraga ona ngĩkũgoca ndirĩ ndona Ngai ũndigĩte nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ nĩkĩo ndambararia moko igũrũ ningĩkũraga ona ngĩkũgoca ndirĩ ndona Ngai ũndigĩte nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ wega Ni wajue kumade daya maito na magai makwa ngĩngaĩra ndiyo angana ndũceragĩrwo nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ ni nĩkĩo ndambararia moko igũrũ ngũraga ona ngĩkũgoca ndirĩ ndona Ngai ũndigĩte nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ wega Wajue kumade daya maito na magai makwa ngĩngaĩra ndiyo angana ndũceragĩrwo ni thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ ni nĩkĩo ndambararia moko igũrũ ngĩkũraga ona ngĩkũgoca ndirĩ ndona Ngai ũndigĩte nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega ni nĩkĩo twambararia moko igũrũ
tukorage na tukugoce ire ndona Ngai undigite nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega Ngai maitho makwa nĩ maikũkĩte kuona maingĩ marĩa ũnjĩkĩire kuma njiarwa we nĩ ũngitĩire na baroka ndũĩra iria nyingĩ kiugo gĩaku nĩ ndĩaga ndĩire gĩkaũnia wega we wĩnjire ũguo nĩ njũĩ niĩ ndĩna thirĩ akũmenyithia ndũrĩtwa rĩrĩ Jesu rĩu nĩrĩo rĩtwa Jesu mũthingi mũrũmu Jesu hĩndĩ ĩrĩa ũgatũmwo oka ũkanjiguĩra tha niĩ ndĩmwĩra ũkanjiguĩra tha akwĩya ndĩmwĩya ndũkaniendie Jesu rĩu nĩrĩo rĩtwa Jesu mũthingi mũrũmu Jesu hĩndĩ ĩrĩa ũgatũmwo woka ũkanjiguĩra tha akwĩya ndĩmwĩhia ũkanjiguĩra tha akwĩya ndĩmwĩhia ndũkiguĩra tha mũndũ ombĩtwe wa kĩriganĩro angĩriganĩra nĩariganagĩrwo nĩkĩo ndoinĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ ũtangaja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie Kwĩndĩ niĩ ndanacokia ta mũndũ ngona henda wariganĩirwo nĩ niĩ o Ngai wakwa ndũrĩ wandirika hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie rĩu njaũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ ũtangaja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie Musa tũire na rũrĩmĩ rũritũ nawe kĩono mũthere ũrĩa tariĩ ũthĩrĩte niĩ na maonje makwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie ũnjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ ngono theri hatirĩ ũndũ ũtangaja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie hega thabarĩ tũtirithanĩtie
Ngai wambire mũtwe wa gĩthagathago nĩkĩo ndokaga kũrĩ we ũrũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ no rĩu o rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩgetha baba ũthĩrwo nĩ mũtũ ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona nĩkĩo ndayũa rĩngĩkaga rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrataguo ndĩ na matĩ ndigauka Daudi wa mũyũkirie rũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ wanamwĩka mbemba nyingĩ andũ makagega na ndakũhĩmbĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwayũaga mũno mũno kũmũigua nĩwayũaga kũmerekera nai ĩndĩ ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona nĩguo ndayũa rĩngĩkaga rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrataguo ndĩ na matĩ ndigauka Kĩheo gĩkĩ gĩa kũina nĩwe waheire ndikagĩrĩrwo nĩ ciana nginya andũ agima heaga ciugo ndikanaine matũ ningĩ kanyihanyihũria ũkanjihũragia no ithe njata yakwa mandikanonwo ithaga njata yakwa mandikanonwo ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona nĩkĩo ndariũa rĩngĩkaga rĩrĩa rĩũru ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira nĩ mũrataguo ndĩ na matĩ ndigauka Mũrĩũkiaga maĩndĩ momũ magatũra mũkinyanĩre na mũthonde kimaũ mũgarũrane na mũcenjia marũgano ũgarũraga mũkothiako banagĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyeni na mũndeni ndĩaga ngaũnwo ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumania irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyeni na mũndei ndĩaga ngaũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkuma irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai mũnyeni na mũndei ndĩaga ngaũna ngehumba ici ngatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia nĩ mũnene aha
Get it. Bacha. Kwa mwendwa wakwa kwega kwega guko kwa mwendwa wakwa nie ndi guko kwa mwendwa wakwa kwega kwega guko kwa mwendwa wakwa nie ndi guko kwa mwendwa wakwa kwega kwega guko kwa mwendwa wakwa nie ndi koima agora de murwaru ni ahonagia agora de murwaru ni ahona agora de na thina ni andeithagia agora de na thina ni ande guko kwa mwendwa wakwa kwega kwega guko kwa mwendwa wakwa nie ndiko guko kwa mwendwa wakwa kwega kwega guko kwa mwendwa wakwa nie ndiko Hĩndĩra nake anake ĩgirĩko kĩingĩ bara-inĩ yakwa ĩkũrigwo kana ũrĩa ndiganĩirwo nĩ andũ nĩ ũndiĩte nyita guoko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nyita guoko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa Dimaka todo ndatiganĩirio nĩ andũ wendo ndigaga ndume kĩnene ũtũmaga nyone ũtheri ũkamũrĩ nyita guoko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nyita guoko Ngai na ũmbe gĩkeno ngoro-inĩ yakwa Dito dito. No sorry. Ala. Okay. Special request. Hindi datuira tana Erika Koyoya na iromo Nego daina Dociakwa cianyona Nesika jonia Kayoro kagera Iveitenia Hindi ndingĩriganĩrwo Gũcoka Wandirikanaire Kugane wega Emmanuel wa Ngai Nĩũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka Kugane wega Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa gĩgĩta Shilo nĩ origi wakwa waimire mĩtheko yakwa waimire andũ ĩni ndingĩriganĩrwo gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Tito witũ ndũkanariganĩrwo gũcoka kwa Ngai ĩni nĩ ndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni kũhonia arĩa ũtu mũumbanĩri tirĩ ngumo yaku ĩraunyaga ĩni ndingĩriganĩrwo ĩni wandirikanĩire ĩni Emmanuel wa Ngai Nikio niĩ ndacoka Nikio ndacoka Nikio niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ Nikio niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ũine ndingĩriganĩrwo gũcoka
wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ mũnene okay. Nĩ mũthuri mũraruta mathigino kwerwo atĩa rĩu reke ngĩkwĩre wetereirwo nĩ andũ wakĩina matinanyotoka tũkwenda tũmeke atĩa tũmere nĩ ũrĩũka rĩngĩ haya mwĩroreri wa Gĩthima TV Gĩthima gĩtahũaga gũkũ nĩ gwa kwĩgarĩka live kanitha wa kwĩgarĩkana ũmũthĩ twatwarithio wega nĩ jeshi ya kuma kũrĩa Rũirũ AIPCK kĩrĩa bandi ĩretwo rĩu ndũĩ thĩna nĩ rĩrĩ mwahũthĩrire gĩthũngũ that's the problem one AIPCK band na nĩndĩramenya andũ nĩmatũmĩte ngeithi mũno ngũhũtũkĩra andũ erĩ atatũ ũguo sitasoma venye wamesema lakini nitawataja Jane wa Githurai nimekuona Ibrahim Dongo Daniel Jogu Samukrogo John wa Elementaita Kamau DK wa Kaibaga Kamau Musenago mũndũ wĩtwo Jerry wa Uji Samukrogo John wa Elementaita orĩngĩ Anithuo Pamela Muirũrĩ Julius Murega Daniel Jogu orĩngĩ Peter Kimani Shine Pato tũguthũkĩtie ũguo tũrorete nĩ amakĩrĩ moe ũkĩingĩrĩte Stano Gĩcira Mary Kĩhuni arakiuga ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Njoro na gakwĩra nĩ Mary Kĩhuni ngwĩciria nĩ moaine tũtiũĩ ũrĩa moaine nĩ mwarĩ wa okay our sister our big sister kĩmwana kĩanyu no kĩmenyereirie honokio haya mũndũ wĩtwo ni John T arakiuga macaria wa keyboard na guild pianist mwĩkuo ta bomb mũgerere ha Jerry wa Uji mũnyue wa mandacu Nyambu Muigai arakiuga eko sana Putek Mwangi na angĩ aingĩ ndĩrenda ngũthũka kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo team DJ 44 Kenya akĩrutara junior nĩ ndakuona ũmũthĩ nĩ kĩgoco kĩarutara wewe nĩkĩ okire kũrehe cia wa maitũ Ritho TV nimekuona sana urakiuga wĩkuo sana Fĩing'ang'a na angĩ aingĩ ũmũthĩ reke ndikamũtambũre inyuothe ngorwo mũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ acio ndatambũra na nĩ ngũririkanirie kũrĩa kwa Jijenge sasa twĩna mbeca na tondũ ngwĩciria nĩ mũthakire njetereire mũhotani tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mũthakire njetereire mũhotani nĩ ndĩramenya already nĩ mũthakire Jetereire muhotani and here she is actually is a she Rusinia Jerry 0722 ekarikia na 355 0722 ekarikia na 355 girimaga matatũ nĩ ciaku ndĩrenda ũtambũre andũ acio othe matikũgeithania nĩ ũndũ wa mathaa twĩna ndeka cigana ũna na njamba cia mohoro nĩ irenda kũingĩra ciĩharĩrie mũndũ gwĩtwo Wambui wa Maina nĩwe ũratũthomera mohoro ũmũthĩ na Wambui ndabataraga kĩrĩa ndabataraga writings tarĩu nona ũrĩa mũikarĩte wega ũguo mũrĩ black kĩrĩa black beauty and black handsomes Wambui wa Maina ndendaga icio ndendaga writings we akoragwo na ũtheri wake mwĩrĩ-inĩ wake haya ndĩrenda ũtambũre andũ acio nĩgetha tũkorwo tũkĩeherera mohoro na ihenya twambĩtie kũrĩa gwa keyboard tumenye ũcio wetwo Gidi no ũcio wetwo Macharia no tumamenye ũguo tũthiĩte ũguo mwana ũrĩa amũico mũno Serena White reke tuge ũcio mũi Bible
Ucio muibaimbu muraibu. Opposite. Etagwo Gideon pianist kana Gidi pianist. Haha hena mwanake wi haha. Ucio ro uguo. Etagwo Macha. Naraga kunyareke ngwire. Ndangirwo niwe. Asa macaria geithania na microphone. Geithania tigue kana ni ururumaga. Geithania. Geithania na mic, geithania na microphone. Ni turamenya hate ni njega. Muriega. Nigetwo macaria wa Kibundi. Very correct. Acio angi megukigeithania na kira na mic. Nake Gidi akorwo agikuhakuhiriria nigetha ageithanio nake na mic. Madam. Kwega biũ. Haya, jambe ĩngĩ ĩ haha ĩna vocals thaka mũno. Nĩ ngenu. Ũria. Aria matakinyĩtie 18 matigathake. We ndũgathake. Ona angĩkorwo ũtigĩtie ithaa rĩmwe nĩũĩ we you are underage. Mundu wake nĩ kĩgoco kĩu. Mũthenya wa Friday rĩ agĩkanenda kũigua kĩgoco kĩu biũ rĩ nĩ tũkore harĩa AIPC. Idi. Etagwo Idi. Ĩyo ndĩthakaga. Ndĩrĩ itherũ ĩyo no ĩkũmunye nderu. Nĩguo tũgakorwo kesha. Mũthenya wa Friday. Kuo ũngĩkanenda kũigua kĩgoco kĩu tũcemanie kuo. Na nĩkĩo ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Mr. Gidi akuhĩrĩrie microphone nĩgetha atwĩtĩre kĩgoco. Hena mũndũ ndaigua akiuga atĩ njamba ĩ haha hana MC Zaku. Ũgeithania tũmenye kana nĩguo. Haya wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩthima TV. Niĩ njĩtagwo Chege Bomu. Chege? Njĩtagwo Chege Bomu. Na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo ndigarĩtie o kamũtu o kanini tũmaguta twerekeire gũthira nĩngeyũmĩrĩria rũciũ rwakwa rwĩho nake mwene hinya njũĩ nderekathire. Ndakena nĩ gũkorwo gũkũ gwa Gĩthima TV. Asante. Ndakena mũno arĩa othe mekũndũmĩte ngeithi macambĩki makwa mothe na macambĩki ma timu ĩno itũ mwamũkĩre ngeithi ũmũthĩ tũtirĩ na mathaa o kĩhũrũcĩrwo ũguo. Exactly. Asante. Ĩyo nĩ Gen Z njega mũno na wakĩigua ĩretwo Bomb. Haya mũndũ gwĩtwo Gidi twĩtĩre kesha tafadhali no heane namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ndekũhota gũkinya agũikĩrie sadaka. Ĩni. wa Njeri kuma Gĩthũngũri na makĩma mothe ndĩ mũhonoku na no nyende kũmetĩra kesha kũrĩa mwena wa Kĩamũmbi BCA mũthenya wa Friday ĩno ĩroka tũgakorwo na kesha nene mũno hau tũgakorwo na inyuĩ mũno ta mũndũ gwĩtwo Regina Wanga nĩwe nĩgwakorwo na mũndũ gwĩtwo Henry Waweru mũgoka nĩgetha tũgoce na tongoria Waweru no reke ngeithi mũtumia wakwa harĩa Gĩthũngũri geithĩka nĩ njũru mĩtambo-inĩ na andũ othe arĩa mekũnjĩta ndĩmageithie hau geithĩkai hau Gĩthũngũri mũthenya wa Sunday tũcemanie kũrĩa ũguo harĩa Gĩthũngũri center tũrĩona crusade nene mũno hau ũguo mũgoka inyuothe ngaiga marĩa mũrathiĩ. Oi no akiuraga mwĩhoko wa mũndũ gwĩtwo Kapro Esther nĩ ũndũ wa gũkiuga kĩrĩ na mũndũ. Heana namba tũrĩkĩrĩria hau ũguo. Namba yakwa nĩ 0705 0705 918 452. Iyo nĩ namba ya mũndũ ũngĩenda gũikia sadaka nĩ ũndũ wa Friday. Na no matĩre harĩa YouTube. Pianist. Matũ support hau na gũ-subscribe na gũ-comment hau ũguo na share o rĩothe mangĩhota hau ũguo. Asante no wagĩka wega kwaga gwĩta andũ a kanitha wakwa tũkoragwo harĩ Friday tũkoragwo Marina Lodge-inĩ sawa. Ndĩrenda mũndũ gwĩtwo rĩu no wakiona rĩu ndeto ĩyo gakorwo ĩ sawa. Mũndũ gwĩtwo Njoro rĩ ndĩrenda aheane namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩbatara bandi ĩno tũkĩrĩkĩrĩria ũguo
tuthiete nawe ukiri hau uguo uratwirorera niwe ugagikoragwo ugishare video ici na ugagikorwo ugitiga comment ni undu wa andu ataya ugakorwo ugika kindu kigwitwo kuma request nyimbo ciothe ukwenda mathake na mundu uria nda rwimbo ruria tugukorwo tukirikia naruo ri akorwo agiikia ruria rugukorwo ruikitio muno ru ni ruo tukurikia naruo twambe tuone jeshi ino kana ni irutite nyimbo wega haya hena namba namba citu cia thimu ni 07 sokera ringi kidogo 0784 o 94 0794 401 540 sio namba citu cia thimu wethe gospel movers kigosho live band kana wethe Njoroge Kigosho YouTube hena namba ciothe hena namba ciothe cia band hena namba ciothe hau Njoroge Kigosho official kuri YouTube ciho hau riu very good uhoro cio gako wi mwega ndrenda gukorwo nigwenda ona nithiyo kinene ni wish my dad a happy birthday mena brother yakwa na ruo rwake ruo tukurikia na ruo tutikiuga nja wa kigongona haya muici wega birthday bro happy birthday mna share birthday leo amutwire mupin location ya keki nima kitu kwanza umuthi he mundu roma gukwe na pite ucio mugweteritwa niwe uma camera person witu Stano Geshira mundu ucio turamuthambia ahingirai murango cio ndakaume aya twithutha na ndagika 9 koguo tugukorwo tukirikireria hau nie na nie ngoro ngigikwira thie na wega tigo na wega tikagire tucemanie munya wa rucio TBT Thursday tuna mundu gwitwo DJ44 Kenya na andu aria maranjuria kanitha wakwa wa rucio wiku wi haria Club Raybon twina MC Madam Opportunity na mundu gwitwo Jimmy Mugo koguo ukorwo ukiharirerio guo na umuthe tutiragithia haria Semaroji na mundu gwitwo Naiteke Kamso sawa bye bye may God bless you rwimbo ruria rwetio ri ni rwa Jeruthiga rwimbo rwa Jeruthiga ruria moi rwa Jeruthiga ukamukirikia sana rira wanyonirio kuhoya twende kazi wanyonirio kuhoya nida Guku nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga.